Ngwatanĩro ya kũhũranĩra ihoto cia arutani nĩ ĩrutĩire mũkana komisheni ya motungata ma arutani nĩ ũndũ wa wagarari wa mawatho ma wandĩki hĩndĩ ya kwambatĩria arimũ ikĩro wĩra-inĩ, kũrĩa KNUT ĩrauga mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩka ũmũthĩ ndwagĩrĩire. Hiyo takataka inaitwa kupet, wanaleta ingine inaitwa kusnet to confuse, is illegal. The only union that should negotiate with TSC for teachers is KNUT. Mwandĩki mũkaru wa KNUT Wilson Sosion augĩte thirikari kũhĩtũkĩra TSC ĩrĩ na mũbango wa kũhotomia mĩhang'o ya ngwatanĩro ĩno na kwaga kũneana marĩhi marĩa amemba matinagio kũrĩ ngwatanĩro ĩno, no njĩra ĩmwe ya gũkinyanĩria matanya maya. And even as a union, when we negotiate, we don't negotiate for KNUT members. We negotiate for all registered teachers under employment of TSC. Oho, Sosioni nĩorĩtie watho ũrũmĩrĩrwo hĩndĩ ya wamũrani wa mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya TSC, kuona ihinda rĩa mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ĩno Lydian Zomo rĩerekeire gũthira. Niulize, in 2002 sini walimu waliweka Kibaki kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya? Sini sisi tulimweka kuwa rais wa Jamhuri? Was that not politics? Was that not the best thing to happen in this country, that the country for once was united during elections? Tutafanya siasa, my friend, musidanganywe. Kahinda-inĩ o kau, ngwatanĩro ĩno nĩ yugĩte ũthamia wa arutani kuma thukuru-inĩ iria cirĩ kũrĩa maumĩte nĩ gũcũngĩrĩire gũthingitha kwa mĩtũrĩre ya arutani aingĩ. The nation from Sosioni ekwaragia hĩndĩ ya gĩthurano gĩa kĩama kĩa KNUT rũhonge-inĩ rwa Kiambu, kũrĩa Samuel Mũirũrĩ athurĩtwo ta mwandĩki na Paul Wahome ta mũikarĩri gĩtĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.